Aikari a Kirinyaga na makĩria arĩa makoretwo makĩyũmba na ikundi nĩ makoretwo magĩteithĩka kũhĩtũkĩra thirikari ya kaunti ĩyo kũrĩa makoretwo makĩamũkĩra indo cia kũhũra ũrĩmi wao njeki. Na rĩu ikundi 66 iria irĩ na andũ makĩria ma 2000 na arĩa meyũmbĩte kuma wandi 20 cia kaunti ĩyo rĩu nĩ mamũkĩrĩte macini cia gũthondeka na gũtukanagia irio cia mahiũ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno, itanya inene arĩ kũmateithĩrĩria kwarahũra na kwandandũra sekta ya ũrĩmi. Kaunti yote nzima tunapeana grupu 66. Kwa kila group tunapeana feed mixer na one single phase motor na grass cutters ambazo zitasaidia hizi vikundi kutengeneza chakula za ng'ombe kule mashinani, alafu pia zinaweza kuuzia wenzao majirani pia waweze kujisimamisha kimaisha, kimaisha. Akĩaria arĩ mwena wa Barisũ na Kanyeki-inĩ hĩndĩ ya kũheana macini ici, Waiguru augĩte thirikari yake no ĩgũkorwo ĩkĩhe arĩmi aya mbembe, sunflower hamwe na indo ingĩ iria ibataranagia harĩ gũthondeka irio nginyanĩru cia mahiũ, ũndũ ũgũteithĩrĩria ona kuongerera iria harĩ o mũrĩmi. Taga iria ta lita 3 kana 5 o muthenya, ciume vau cikinye lita 10 kana 15, no itingekinya kũu okorwo mũtirawe ng'ombe icu irio iria ciĩkĩte atĩa ciagĩrĩire. Na twarĩrie arĩmi aitũ na atumia aitũ arĩa tũrenda makorwo ngurubu-inĩ na anake aitũ nĩguo tuone ũrĩa tũngĩtethania, tũthiĩ na mbere gũtethania. Waiguru augĩte mũbango ũyũ wa Wezesha Kirinyaga nĩ gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya aikari a Kirinyaga nĩ yagacĩra na mahota gwĩkĩra kĩndũ mũhuko, na ũguo andũ makahinyĩrĩrio kwĩyũmba na ikundi nĩguo makahota kũgunĩka. Tũtethagia mũrĩmi nĩguo kuma kũrĩa arambĩrĩria nginya kũrĩa akarĩkĩrĩria akorwo nĩ ona mbeca mũhuko. Waiguru no augĩte atĩ marĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra ona ng'ombe iria irarĩithio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ irĩkoragwo na ũguni mũnene kũrĩ mũrĩmi, kuona rĩu nĩ matanyĩte kũhe ng'ombe 50,000 mbegũ cia AI. Ĩno project ya ng'ombe tũheanĩte mbegũ ngiri 50, 50,000 AI services Kirinyaga County round ya mbere. Rĩu tũrenda kwambĩrĩria round ya kerĩ tũheane mbegũ ingĩ 50,000. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.